Mũcemanio ũyũ ũkĩhumbwo riri nĩ mĩthako ngũrani ya kwĩgarĩka, anyiti itemi matarĩirie mũingĩ nĩ ũkoragwo ũtataũkĩirwo na kinyi mũrimũ wa Parkinson, ũrĩa ũgũmagĩra meciria ma mũndũ, ũgacũngĩrĩria mĩkiha kwaga hinya na ũguo ciĩga cia mũndũ ikaga gũthiĩ, ikahana tarĩ na wathe, ũgatukania ndwari cia meciria, toro mũkĩrũku, ruo na mathĩna mangĩ maingĩ ma mwĩrĩ. What we're doing here today is educating people. No, I am not an alcoholic. No, I am not a drug user, like heroin and such things. This is how the condition presents. No, it's not uchawi or juju. It's not demons. This is how the condition presents. Maugĩte mũrimũ wa Parkinson nĩ ũkoragwo na moritũ maingĩ, kuona kaingĩ rĩrĩa wanyita mũndũ nĩ aikaraga gwa kahinda angĩgataũkwo, ũndũ ũrĩa mendekithĩtie mũingĩ gũthomithio na makĩria arĩa me matũũra-inĩ. It's really emotionally draining because you don't understand half of it. You don't understand what's going on. Your person is stiff. They are not able to do whatever they used to do. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu Hansa Patel atarĩirie kinya gĩa rĩu kĩhumo kĩa mũrimũ wa Parkinson gĩtiũĩkaine, no kaingĩ nĩ ũkuruhanagio na ndawa cia kũragaria na tũtambi. Nothing has been proved so far, but then there are clues to why. As far as I know, it's the pesticides, it's the atmosphere, but until something is proved, we can't say anything. Isaac Wahome ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ nĩ ateanĩirie wĩtĩkio wa andũ aingĩ atĩ mũrimũ ũyũ ũkanaga na ũkũrũ, na oho nĩ aratarĩria imwe cia ndariri iria cikoragwo na mũrwaru wa mũrimũ ũyũ. Mostly is like rigidity or difficulty in moving, lack of facial expressions. Those symptoms that are associated, basically motor associated symptoms, are what we are looking for. From 60 years has been the commonest age group with Parkinson's disease, but now the age is shifting up to 40 years and even younger than that. Mũrimũ wa Parkinson thĩ ng'ima ũhutĩtie andũ milioni 8.5 na gũkũ bũrũri-inĩ ũragaga andũ 470 o mwaka, ũũ arĩ kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe WHO. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.